tugicokereria riri ikereka ritu ria mwisho niguo tuthie Laikipia ri teke nguthomere statistics cia haha to ndaigua kiuga ati twirirwo niki ni ndikoragwo ndi hau ngoragwo ndi ona ithuĩ andũ arĩa maragia ũthiomi nĩ mabatie kuga 2017 andũ arĩa marĩ registered marĩ 5.9 million votes twari horo wĩgie gema Kikuyu, Meru, Embu, Tharaka and Mbere kwacoka gwaithie other large tribes 11,306,000 Baruya, Kalenjin, Luo, Basuba, Kamba, Kisii, Mijikenda na Toto. Kalenjin ni sigana? Kalenjin marĩ 2.3 ko ne 5.9 plus 2.3. Yes wakiona icio ongirwa mathabu macio ni iroka kaundu ta kau ni kuona wona mathabu nona Kimuri Shumari ri ne maana ne university 13,000 maimane cia maheni others ni aria metagwo others kwina not available in old system Molo Kenyan European James Boni Taveta Dorobo Kenya Narab uguo Burji Pokomo igathi uguo Turkana magoka 1.5 million cio the share total 19.382 million 50% ya dola makiumerie 5 million icio ingi the other small tribes the other small no is only other small tribes 5 million 1.5 na swing vote nene muno yari swing vote nene muno koguo hari ngoda kumwira atiriri ona nyu kuria muracemania ri mumenye mwena uingi wa kura na no kurikana mathabu kuria mathire ma 2009 no usually you need to understand it you see 5 Mali does not have an absolute majority. That's true. Abonyite hau and a very important thing to remember tondu rimwe ithwe andu aria tukeragia ruthiomi ruru tuga turi aingi yeah but that 5.9 ni ya 2017 and census ya 2009 iugo ya andu acio angi othe riu korwo other large tribes mwaura ni manyitanire mana 11.3 tareke gucokeria kiugo weheretie riri ta ungeheria Kalenjin na Gikuyu no ungeheria Kalenjin hari other large tribes ungeheria 11 million point 3 ungeheririe only 2.3 niguo sio ka 9 something koguo hau no ne nyingi riu icio nicio ciarehete conflict ya 2007 ona 2017 kejuga atiriri gutuikaga atiriri Raila ni acindaga githurano no system takoragwo nayo na ni ndaroro ria tureka mathabu maitu turorete opposition yeta Gikuyu turacoka opposition twakorwo riu na andu anini muno me thirikari-ini mangiugana no tondu ndonire Sifuna akiataki Mudavadira wega mena ocotiri na andu a ODM ni oge muno toti Babu Owino uraragia ni mubaru urataka mubaru mwenzake ri andu ni oge tona kwenda ndakitwo uguo ngithi kurumba Gikuyu kunjokia kigara ndirenda asa ndenda kuga atiriri the possibility of no gundira igwo onasa ringi gucoka ni maraje no Pentagon kurigana riri kurigana uria mararua kibirari it is a definitive factor tondu they are trying to wriggle themselves out of Raila Manita MOU yao yari atiriri Raila atuika president ri ng'ania agatuika na atigire ng'ania no ndu ndatwikire president agitiga kia no ngiririkana Mudavadiri ona arugama president 2013 ni Baruya cigara cia muthurĩtie kwao Vihiga riu koguo ri hena kaundu keho ndokaigno fact eyo na nikio uraiguire Sifuna akiuga atiriri tugu castinate tumwena wa president netha makome na system in short ndenda kuga atiriri mugikuyu uthikiririe tondu atengera gwatukai twatukana ni ithu turagayukana tondu kindu gituma ti by chance tukoretwo na president atatu na ti ati andu angi matikwa magicumikira ti ati niwe tuko twendetwo twagayukana no gutangataga kireweke ona mundu athie na 20% kana na 10 gukorwo kwina voter apathy guko gutina mugikuyu presidential candidate ora mobilize hau niho andu angi makaigirira no gutigana giki tukanjokerie urumwe ucio teithagia ni sawa no mwakinyitana ri no teithikaga atiriri tukanjokeria Senator riu teke tukeriri twagoto hau turonaga guo hivi na niwona uria maikarite wega mutu henagia ati we taboti oro uguo waona humbiranda waona humbiranda atiriri teke tuke guku gwaku tukigwa kwina bara cia marigitari ona nginya gutire na andu mocarĩ Nyahururu nĩ gũkwamu tatwĩre no aninire thĩna ũcio ũgima wa mwĩrĩ atiriri mundu aihura ngwirire in politics the kirugano no githondekwo
na gitindikwo kinya kioneke tari kio kiama tari kio kiama tari ungirora about 2 weeks ago or 3 turari kuria gwitagwo Kimanju ndiu kana uri wathi Kimanju we Kimanju ni Mukogodo West ko uri unako ni like pia eni no thi nginya tatu gwa Kavara riu kuria Kimanju ri tuna thibitari level 3 hospital sub county hospital like pia no eni na ni to thijaga andu we are doing surgery there kai kuna thitima I mean urajuria seriously ni uri andu maugaga ati dol tagutari uthi wa nambe guria riri ingikorwo ngikatia ni mwenyewe nditwa ihura so Kimanju kwina thitima na kwina thibitari ya level 3 sub county kiumia twirega kuori twekire surgery 20 iguthija andu 30 na tondu matagitari mamwe twake matigirio kuo so every week ndaikara ngiroraga ngona maka surgery muigiri ithatu na by the way thiete wekoretwo hau mieri 7 mieri 9 no ndiratumikaga ngithi ku personally ngita itura athuri itura tugithie handu guo kwa muthuri ungi ucio ragweta kwanja ngimwira thenje mburi tuthie mandaririe gitumi makihoro muingi muno wa magegania makinjira tari uri riria ugutuhe dawa nona tablets cia white tuonaga totana tuthondeka riria kwa gutuhura mukuha totana wajikarero so ndirakwira amazing things riu thiete yo ri nirakiruta wira na nirathi na mbere no ni hari kiugo kiragwa atiriri ndiritu ni afutire matagitari actually ndamafutire na ndiafutire othe sector yo ri iri andu 860 sector yo ni hari mariho aria metagwo specialists maregete wira na marega wira ri na magithi igoti rikimera mutiri na you don't have a protected strike inyuĩ nĩ wĩra mũrege na acio rĩ ngĩkĩmera ngĩkorwo nĩ kwarema mũtikwenda wĩra ũyũ rĩ na nĩ mũrenda mbia nyingaingĩ na ndirĩ rĩ rĩu no ngĩrekire mũgĩthiĩ kũrĩa mũngĩkĩona mbia icio mũrenda nyingaingĩ tondũ angĩkorwo ni ndakũrĩha 400 no rĩ nyanyukie kana nyahuru ndũkũiganĩra waihũra rĩ rĩu no ngĩrigwo ũrenda njĩke atĩa makiria ma hau na tondu ri specialist ri uthiaga ward round ithaa rimwe not every day every other day mugagithie na medical interns na medical officers mugakirora we ugacoka clinic yaku na we ri no we specialist kuria cottage na aria hangi na no na mushara full time akuria mushara full time but you work hey ndoi no ukiginyia handu tukiremanuo na ngwenda gukwira atiri nditwa ihura system yakwa ya health ri paia irigitaga andu visitor hospital visits 1.4 million paia twina 2 main hospital ya mugitaga rifaro Nyahururu na Nyanyukie na tuna thibitari ingi icio Dideka Romuruti Kimanju Doldol na Ramuria in total tuli na facilities 84 riu ici ndagutariria na health center na dispensaries na rigitani twinao 860 koguo ngirwo ni mundu ati system ndiraruta wira ri ucio no story koguo no acuvire maundu macio ni macuvirwo andu ni marathĩnjwo dawa irĩ kuo yes ni twanaga dawa eni tari wona KEMSA na ni njui senator ni uyu na ni turahete thina muno tondu ki KEMSA wetia dawa ntuge wetia dawa cia milioni 50 yahota kuona milioni 40 irehe no no athi kuigua hari 10 itanahota kurehe riu no uthire gwetha handu hangi riu njuhiga ingi nacio cikandika wathoi waku ugikonwo ugithie gwetha dawa handu hangi tiga KEMSA wagirire kuohwo ndugakiuria ni aya
first of all twambe tutaririo aria ma supplier ga KEMSA dawa nia and then who of this regime nio mara supply dawa KEMSA na ithuĩ tukayarwo raini mwena ũrĩa tuna watho tukerwo no nginyagia tugure dawa iriku so there is more than which there na mbia nĩ citũ so no KEMSA ri nĩ magĩtũheaga dawa ta rĩu niĩ ndirĩ thirĩ wao ngwĩciria harĩ kaunti ĩngĩ as current kũndũ kũngĩ no nginyagia ngure kũndũ kũngĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ mangĩkorwo na 100% of my needs ta rĩu reke just give you an example nĩ arthritis ũngĩthiĩ Nyahururu rĩ na Mũthengera particularly rĩ nĩ harĩ incidence ya arthritis mũno na nĩ harĩ Mũthengera na Nyahururu ũtanakinya Karandi na nĩ tũratuĩria mũno nĩgetha tumenye why that particular area but ona tukimenyaga why rĩ umani atĩ aciari aitũ mena kĩ mena arthritis na ndawa cia arthritis rĩ KEMSA matirĩ joha okorwo nĩwenda kũjoha no nginyagia ngethere aciari acio kĩ ndawa na ndarehe rĩ nĩguo ndĩrete andũ a WhatsApp makĩnuma rĩ ekuga okay rĩrĩa garĩ ndaro nĩ wakiugĩte nĩ cia gĩteri ũmũthĩ cihũire kuoguo rĩ ndũkiuge to ũgĩkriticize the same way wakiugĩte so the system is working na tũrathiĩ na mbere na kuongerera arigitani njoke ngũririkanie niĩ ndĩrarĩ na arigitani 36 rĩu amwe nĩ macoka marĩ cukuru na cukuru rĩ nĩ mĩaka ĩyo mĩaka 3 mĩaka 4 mĩaka 5 na ndĩramarĩha full time salary rĩrĩa marĩkĩria koguo ngwenda gwĩkĩrĩkia na gũtiri hatirĩ no the system is working and we continue to improve it wathiĩ health center na dispensary ũgũkora nĩ tũrongerera laboratory equipment nĩgetha ũgathimwo a lot more hau nĩgetha ũkahota kurigitĩrwo ho utakũboco gũthiĩ teaching and referral nĩ tũkorwo tũkĩreki atĩrĩ senator kwanyu Kiambu nĩ kwaruta wĩra rĩu hena mathĩna meho tondũ ta rĩu gavana Nyoro nĩ arathire gwĩtia mahinya abuti andũ mawĩra ĩ tondũ gavana rĩ aramabuta tondũ matirahota kana barĩa Waititũ you are as good as your team na eko nĩ maraharaganagia county mena Waititũ rĩ we nĩ megũkũrutĩra wĩra na nĩ tũithiaga rĩmwe tũkaigua nginya andũ nĩ maheanaga mbia nĩgetha maheo mawĩra niĩ ndiũĩ ũhoro wa ma no reke tuge atĩrĩrĩ rĩrĩa ũrakocoa mũndũ rĩ wendaga kũmũkocoa nĩgetha waheo kanya ona ũrute wĩra mwegega koguo hau nĩ hena thĩna na macio nĩ maũndũ magĩrĩire gũthondekwo thĩinĩ wa sheria atĩ rĩrĩa gavana atuĩkania step aside na ndegũthiĩ ũrĩa acting egũkorwo na mahinya equally kana to what extent ucio nĩ handũ twagĩrĩirwo gũthondeka sheria deputy atakĩrwe wathurirwo nĩ wathurirwo gavana ta Nderitu aca nĩ wathurirwo niĩ hakwa njũĩ nĩ wathurirwo tondũ wa rĩrĩ why twaigire atuĩke running mate niĩ ndĩra encourage magavana mahagũrwo ũhorotaga mũnini wake no ndũkĩona okĩoya timu nĩtaga kũhikia mũtumia mũgakua na kũna mathĩna manyu ona wakua rĩ nĩ woyaga mũciĩ waku ahikio nĩ mũndũ ũngĩ ndiũĩ niĩ no aingĩ agĩkorwo atumia ekũhikio tondũ warĩ gĩkũnĩ kĩo kĩmũtigithũkanagia nĩ atĩ we reke ngwĩre andũ meciragia atĩ no aikare mũno kwĩna andũ mamwĩriragĩrio mũrĩ onake no ndikwenda gũthiĩ hau njuge atĩrĩrĩ so ũiga kwanyu wĩra ndũrarutĩka ũmũthĩ ũyũ nginya president wa bũrũri angĩehera rĩ no ũngĩoya namba igĩrĩ Moi atuĩkire president nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe tondũ Kenyatta akuire so nĩ hekwenda hakorwo hena ũhoro ũcio protect governor ndakahagũrwo nĩ deputy wake tondũ there are those who are ambitious let's say the truth atĩ kũrauga atĩ marĩ ambitious nwende ũyũ ehere nĩgetha macoke no ningĩ no ũkorwo kũngĩgatuĩka nĩ ehera for whatever reason no kũndũ nathaka game yaku wega kana nĩ wa hotwo rĩ tondũ no siasa either way nĩ tũgĩtĩkĩre ũguo rĩ ũyũ nake etĩkĩrwo nake endie mecirio macio o ta ũrĩa ũyũ wa Bomet aratwarithia ũrĩa meciragia na Raboso nĩ hekwenda it's a new area of legislation na no tũkorwo tũgĩteithia nginya other jurisdictions mabũrũri mangĩ kũrania ũrĩa tũngĩhota gũtua ũhoro ũcio nĩ wanyita no good governance ya gũtuĩka atĩ nĩ wahagũrwo tondũ wa ũicirĩ nĩ kwendethio na mbere ũndũ ũngĩ wa kerĩ no reke interject how senator nĩ ũronire ono ũyũ wa Bomet and I think ona Kiambu hii nĩ athiĩte kuna kũndũ kũingĩ ũkona atĩrĩrĩ ministers executives ministers nĩguo nĩ county ministers CCs atĩ CC nĩ agũthiĩ goti-inĩ na heo order rĩu no akĩũria atĩrĩrĩ order ya kũrutwo wĩra
ya kwaga kurutwo. Asa, that one I don't agree. Tondu ariri, the appointing authority you serve under the pleasure. Neta kuga minister futo ne Uhuru, athi igoti-ini kwa kufutwo. Na ndirauga uguo tondu ariri, ni twagiriirio na upaswid majaji kwaja a labor court. Ati in reality, it cannot be correct. Ati mundu spirit ya watho ndingikwira ugathiriri minister na andikitwo ni uhuri ati ndangifutwo. What kind of system are we running? And you have seen it severally, not once. Gigitiria hau nigetha gucokeria. Also deputy governor manyure mwere na ndina nesarere gwaku ati ni maramereria gite kianyu abonyitirire hau ni gutwira ati yari president na kio ginya cira wa Wambora wateirwo. Tondu kuona ati nake deputy ni setiri ati onake ririkane uria mwaura ugire atiriri agikuti muriru ugiko ndure na ambition iri uri siasa ini gwika atia. So obviously andu ayo othe mena ambition na ni ciagirirwo kumanage na njira njega. Haria ndirenda kugeria gutariria ni atiriri magoti metikire gututeithia ni magoti metikire kuruta wira uria kwagirire. CC dogiuga ati ndakuvutwo. That cannot possibly be. Number 2, gitigio there tell speaker wa assembly kana chairman wa handu ara need go command respect kana ya aria maramuthura gutiri hindi ungi ndutira order ya igoti urute order ya igoti ya kunjira atiriri ati no nginyagia njitikire ngania niwe chairman wakwa kana niwe, it cannot be na magoti hau ni makwendwo tukwamba gwikiria hanini tugicokereria kaida tare haraya ninge tukorwo tukiuga uhoro. You see what is happening and you show it.